Theophilus TV, Murata wa Ngai. Madani gwadadika oto Ndiga maruge daine Dirwa ngaragu na nyota Madani nduthaitire Gena thina na magerio Madani wakwebere Igacoka gwa Saitani Ngeregereire muoyo Neara tothe Ohamwe na ciari akwa Kinegerete mukuri Ajike uria kwenda roho wakwa mwaririria Ndukandige ndi thina Nigukorwo ndi o muthini Ngoro yakwa thiini Ngenaga muno muno Nikujiuria Uragacwo urokugio Ndeire ikwendete Mwonokia Jesu witu Ndiagoka na mumenye Tondu ti muru wa ndamwa Ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo Ucukani uri itho Nigetha tuthie rugendo Tugikinye Sayuni Gikeno tukona iguru Twarikia kuhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru Na merire meia narua Utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani Mwene nduma na itho Madani gwadadika oto Ndiga maruge daine Dirwa ngaragu na nyota Madani nduthaitire Gena thina na magerio Madani wakwebere Igacoka gwa Saitani Ngeregereire muoyo
ituraga na minoga. Mwathani wakwa baba taririkana muthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori. Nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha na iroru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno. Ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana, mũthenya wakinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Gĩkeno kĩa Ngai witũ na ngakena nĩ tondũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno kũhe mĩhũmũ ĩno ahĩ, nĩgetha njĩtĩkĩre kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ mũthamaki. Ngai witũ nĩ atheretie na akanyamũra na thakame yake, akangunĩka na thakame yake, na akanjĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. We nawe ũrotherio na ũrwamũrwo nĩ thakame ya Jesu Kristo, na ũkunĩkwo na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na Ngai ũyũ agwĩkĩrĩre rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩ njũĩ wĩ mwamũre, nĩ njũĩ wĩ mũtherie, nĩ njũĩ wĩ mwamũre, na nĩ ũtugĩtwo na ũtugi wa Ngai. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũtũhetwo nawe nĩ Mwathani, nĩgetha hinya no ũtugi wa Ngai witũ ikorwo irĩ hamwe na ithuĩ, tũnyitanĩre twambararie rĩtwa rĩa Ngai, tũgoce rĩtwa rĩa Ngai na tũnenehie rĩtwa rĩa Ngai. Tũtiriganĩte nĩ gũkorwo tũrĩ nawe mahoya-inĩ ma rũcinĩ, no maũndũ mothe ngwĩraga mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai. No ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na ithuĩ, na nĩ wega nĩ tondũ andũ a Ngai nĩ marathiĩ mohĩgĩte, nĩ marathiĩ magimarĩte, nĩ marathiĩ makirĩrĩirie wega, na ũndũ ũcio ũgatũkenia mũno na tũkera Ngai nĩ wega nĩ tondũ no mũnyitĩrĩire wĩra wa Mwathani. Tũtanaingĩra mahoya-inĩ nĩmo tũgũthikagĩrĩria, nĩ tũrarĩ tũingĩre hwaĩ-inĩ, no harĩa tũrathire na Reverend witũ tũracererwo tũrakinyaga thaa 3:30, ũguo tũtingĩrahotire kũingĩra ithaa rĩu,
nĩ tondũ nĩ tũracereirwo mũno, no tũtirarĩ mĩhang'o-inĩ itũ, tũrarĩ o mĩhang'o-inĩ ya wĩra wa Mwathani, na harĩa tũrarĩ Ngai witũ nĩ aratũhotanĩire, na Ngai witũ aratwarana hamwe na ithuĩ, na kũragĩa na hinya ona uge wa Ngai. Ona no tũrahoire nduka ĩmwe igĩrĩ ithatũ, mũndũ ũmwe erĩ atatũ, na tũgakĩona tũrarĩ o wĩra-inĩ ũrĩa Ngai arathanĩte tũrute mũthenya wa ira. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday, nĩ mũthenya wa Thursday, sorry, na thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya ũmũthĩ gũkũ thaa ici nĩ thaa 11:31, na Ngai amũrathime. Onawe wĩ harĩa ũrĩ, tarora ũnjĩre nĩ thaa cigana. Bwana asifiwe sana. Na ũkĩrora ũnjĩre nĩ thaa cigana rĩ, rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie mahoya ma rũcinĩ, na Ngai nĩ egũtũrathima. Twagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, twagũtĩĩa we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũtherie tu na thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ. Twahoya gũtherio nĩ thakame ya Jesu Kristo, twahoya gũkunĩkwo nĩ thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hinya witũ na ũhoti witũ. Nĩ tũgomanĩte haha na athuri aya, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na aya matiagagĩte, twĩkuona tũtarĩ kuo nĩ makirĩrĩirie wega-inĩ waku, nĩ makirĩrĩirie kiugo-inĩ gĩaku, na Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, hinya waku nĩ wonekanĩte igũrũ rĩao. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, nĩ tondũ nĩ twĩcirĩtie meciria mathũku. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ tuoiga na mũgambo mũnene arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, twanyitithania mũgambo ũyũ, tuoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Na tuoiga nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu, kwaga gũkerũra mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo, tũkĩanagĩrĩra Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tũgũthiĩ tũkĩanagĩrĩra tũkiugaga Jesu nĩ Mwathani, no tũtikwehũka na tũtigwetha mwaki wa kũngĩ, tũtikũhanda na tũtikũgĩra mĩaki ya kũngĩ, tũtigũtukania kĩgongona gĩkĩ ũtũhete Mwathani. Jehova, oha nĩmĩ citũ, tũtikae gũkũhĩtĩria tũkĩaria, oha meciria maitũ, tũtikae gũkũhĩtĩria tũgĩciria, twetherie na tweyamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rũcinĩ rũrũ twĩ moko-inĩ maku, we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya Mwathani, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Rũcinĩ rũrũ Mwathani, ĩtĩkĩra kũmaiguĩrĩra tha, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtũnyita guoko arĩ we. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ wa gũtũthereria meciria maitũ na thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba-inĩ, ũtũthereirie ngoro ici citũ, ona nĩmĩ ici citũ na mĩrĩ ĩno itũ, ũkamĩtheria na ũkamĩamũra. Tũteithie gũikara kiugo-inĩ gĩaku, tũteithie mũthamaki wa thamaki gũikara njĩra-inĩ ciaku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru, ndakĩhitha na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndetĩria kĩgongona gĩkĩ rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, hitha kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ruta wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ maũndũ marĩa wĩkĩte,
nituonete hinya waku, nituiguite ngumo yaku, nituonete ukiruta wira hamwe na ithui, ritwa riaku rirotugira. Twakwinyihiria muno turi athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aria tugomanite kigongona-ini giki utungata-ini uyu wa mahoya ma rucini. Twi moko-ini maku Mwathani, tuhuthire ta kindu giaku kia wira, turirikane tu Ngai kigongona kia ma, ndukae gututiganiria tukireraga maithori. Ni kuri na ruo bururi-ini, ni kuri na ruo thi ino, no Ngai wakwa Mwathani wakwa aria aku athingu na aria atheru, ndwimatiganiria ruo-ini ruru, ndwimatiganiria mathina-ini maya. Jehova, ni mahinda maria ndungata yaku Amosi yaririe andu magaturagio ni uthingu na utheru wao. We Ngai, tuma utheru na uthingu witu ugacire nigetha utwarane hamwe na ithuĩ. Isiraeli ona mathie rugendo ruritu ndwamatiganĩirie, watwaranire hamwe nao. Ngai wakwa Mwathani wakwa no kimahe Musa amatongoragie maundu-ini mothe. Ritwa ria Ngai wa Isiraeli rirotugira, ritwa ria Ngai witu rirotugira. Isiraeli ria nyota, Musa nyotaga hamwe nao. Isiraeli ria huta, Musa hutaga hamwe nao. Ni mutongoria wa magegania wa mahete, ritwa riaku rirotugira. Ti-itherũ we nĩ ũĩ gũthura, we nĩwe ũtwaranaga na andũ aku. Nĩ thengio nĩ gũtũthurĩra kĩgongona gĩkĩ, nĩ thengio nĩ gũtũhe ha kũrokaga rũcinĩ, tũgagũthaitha na tũgakũhoya Ngai wakwa Mwathani wakwa, na tũgakwambararia mũno. Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũtingĩriganĩrwo nĩ kũhoera aria aitũ marĩ gũkũ bũrũri wa Kenya, aria Ngai kĩgongona kĩama mataraigua mĩĩrĩ wega, aria marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ ona marĩ mĩciĩ-inĩ. Tũtingĩriganĩrwo nĩ kũhoera aria othe Mwathani marwarĩte, marĩ aitũ marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, marĩ thibitarĩ-inĩ na marĩ mĩciĩ-inĩ. We mwĩki wa maũndũ manene, we ũhonanagia. Nĩ ngegetio nĩ ũira waku, nĩ makĩtio nĩ mawĩko maku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona kũrĩ hĩndĩ twakiraga tũkeyũria kana nĩ tũraiguo na kana nĩ tũrathikĩrĩrio, na kana twahoera andũ nĩ mamũkagĩra ciama, ona kana nĩ mamũkagĩra ũhonio. Nĩ ngegetio nĩwe Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndagũcokeria ngatho Mwathani, nĩ tũiguĩte ũira, matũ maitũ makaigua, maitho maitũ makeyonera, tukamenya ti-itherũ wĩ Ngai ũkoretwo arĩ hamwe na ithuĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twarana hamwe na ithuĩ. Rũgendo rũrũ twĩ moko-inĩ maku, tũtiĩtigania wĩra ũyũ waku, tũtiĩhurunja ng'ondu ciaku. Nĩ gũcokanĩrĩria tũgũcokanĩrĩria iria ithinĩkanĩtio Mwathani, iria itarĩ na mwĩhoko cihe mwĩhoko, arĩa matarĩ na gĩkeno mahe gĩkeno, arĩa matarĩ na thayũ mahe thayũ. We ũrũagĩrĩra atumia, we ũrũagĩrĩra athuri, we ũrũagĩrĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi. Rugĩrĩra andũ aya Mwathani, Ngai wakwa Mwathani wakwa, Jesu kĩgongona gĩtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. We Ngai hamwe na ithuĩ, we Ngai hinya witũ, we Ngai mwĩhoko witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho mũno, nĩ twakũnenehia mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũtikũhoya mĩhianano ithuĩ, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali. Mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩgũtungata ngai cia thĩ, ndĩkũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ hinya ona kana arĩa marĩ igweta. Tũkũgoca Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũtikũhoya mĩhianano ithuĩ, tũtikwambararia ngai cia Baali ithuĩ. Nĩ tũreganĩte na tũtikũrũmĩrĩra atongoria tumumu, tũtikũrũmĩrĩra ahunjia tumumu, tũkũrũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia meciria maitũ na ngoro citũ, rĩithia mĩĩrĩ ĩno Mwathani, rĩithia athuri aitũ na atumia aitũ, rĩithia ciana citũ cia anake na cia airĩtu, ona tũhĩĩ na tũirĩtu, ona ciana cia ngenge Mwathani.
tureithĩrie rũciaro rwitũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũra, rĩthamakĩte ngoro-inĩ citũ, meciria-inĩ maitũ, ona mĩĩrĩ ĩno itũ. Jehova nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na mawaganu, gũtũthura na gũtwamũra, no gatwĩhokera wĩra ũyũ Mwathani. Tũteithie tũũrute na meciria matheru, tũteithie tũũrute na ngoro theru. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakũgoca mũno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ũhũnagia andũ aku, hũnia andũ aku arĩa marĩ na ng'aragu. Jehova we ũkoragwo ũgĩkumbatũria guoko gwaku, we ũnganagia tũtata mwena wa itherero, mwena wa mũhuro, mwena wa rũgongo, mwena wa nakĩanda, ũgatũcokanĩrĩria ũgatũrekia twĩ mbura. Nĩ njetereire kuona hinya na ũnene waku. Na tondũ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ũiguaga na twakũhoya nĩ ũtũheaga. Ndũkareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mũndũ ũrĩa mũthingu athĩnĩkanĩre hamwe na andũ arĩa matarĩ athingu. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tondũ nĩ tũĩ nĩ ũtũthikagĩrĩria, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndakũnenehia, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndakwambararia mũno, tondũ nĩ ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Ĩtĩkĩra kũririkana andũ aku arĩa marĩ na maruo, arĩa marĩ na ng'aragu, arĩa marĩ na mathĩna maingĩ. Jehova, ohora andũ aku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũgĩkwĩra ririkana kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Jehova Jire, ririkana gũthĩnĩka kũrĩa mũrũguo arathĩnĩkire nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩũmbe, ona arathĩnĩka nĩ tondũ wakwa kĩũmbe. Ririkana igongona rĩrĩ rĩrarutirwo thĩ mũthenya barigici rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Jehova, ũtũiguĩrĩre tha. Ririkana we Ngai wa igũrũ, mĩtũnda ĩrĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie arahũrirwo mũrũguo, ĩrakuire mĩrimũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ririkana kĩnyũrũri kĩrĩa aranyũrũririo nakĩo nĩ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta, no gũtiatukire matarutĩte ũira tũnua-inĩ twao, makoiga ti therũ oima mũrũ wa Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ririkana hĩndĩ ya maruo na mathĩna, we Jesu kĩgongona gĩtheru, ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ, ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ, ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. We Ngai wa igũrũ, mũthamaki, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno mũrĩithi mwega. Tũhotanĩre kũrĩ roho wothe wa ũiru, tũhotanĩre kũrĩ maroho mothe ma kuma kusimu, tũhotanĩre kũrĩ ũhoi wa mĩhianano, tũhotanĩre Ngai nĩ tondũ wa mawaganu marĩa marĩ thĩ. Tũhotanĩre no tũiguĩrĩre tha. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mũgambo waku nĩ mwarie na nĩ mũnene, tũhe matũ ma gũtaũkwo mũgambo waku, tũkaigua na tũkamenya ũrĩa ũroiga. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ waragia, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtwaragĩria Ngai, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ tũgũthikagĩrĩria. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Ngai nĩ thengiũ, Ngai nĩ wega.
ona kiugo gĩaku kĩagarũrwo ithuĩ tũtikũgarũra kiugo gĩaku. Ke tũikare mũgambo-inĩ waku tondũ nĩ tũkũiguaga. Kwĩrirĩria gwitũ nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ti ngumo ya thĩ, ti gĩtĩo gĩa thĩ, no nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ gũtigĩrĩra nĩ gĩakinya. Jehova, tondũ mũrĩithia gakena ona nĩcio imĩra ciothe. Tũiga we wĩ Ngai, tũiga nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ngai, ihinda rĩrĩa ũtũhete hinya wa kũhunjia, twarana hamwe na ithuĩ. Ihinda rĩrĩa ũhete ihinda rĩa gũtungata, ndongoria rĩwe Ngai. Athuri manahĩtithia andũ a kanitha, atumia a kanitha manahĩtithia andũ, ahunjia manahĩtithia andũ, no Roho waku Mũtheru ndangĩhĩtithia. He matũ ma gũkũigua, he ngoro ya gũkwenda, na ũhe wathĩki, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndigĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe nĩ kĩahonoka na kĩoimbũra kĩoiga Jesũ nĩ Mwathani. Tuohere Ngai, twarana na ithuĩ Jehova. Marakara maku nĩ maingĩ, no ndũgatũkinyĩrĩrie ũru ona ũrĩkũ. Nĩ tũherete Mwathani, nĩ ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ngĩthaithanĩrĩra athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao, na ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ Shaitani, ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia wĩ Ngai, ndetĩkia wĩ Ngai, ndetĩkia nĩ ũhotanaga. Nĩ thengio Ngai, mũgambo waku Jehova nĩ thengio, nĩ tondũ nĩ ũtũhete kũũkũrana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Athuri aya arĩa marĩ itanda-inĩ mohore, atumia aya arĩa marĩ itanda-inĩ mohore, arĩa marĩ maruo-inĩ mathengie maruo-inĩ, arĩa maranyamarĩka manyamarũre Mwathani, arĩa hinyaru mekĩre hinya Ngai wa igũrũ, arĩa hũtu mahe gĩa kũrĩa. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ithuothe twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Quiero
Mwathani muno, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndĩramũmicĩte mũno nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, na tũgakorwo twĩna maũndũ manyitanĩte na mothe no nginya tũngĩrakĩmahingirie tondũ nĩ maitũ, na ũthiaga kumĩra hakoimĩra ũũ na mangĩ matũbataragia ithuĩ in person, na tũgakorwo no nginya tũgĩthiĩ, although no tũkenaga rĩrĩa tũrerutĩra wĩra tondũ na waruti a wĩra nĩ angĩ, no Ngai agũteithirie kũhe andũ a ngoro yaku, no Ngai agũteithirie kũhe andũ ehokeku, na tondũ naguo wĩhokeku wa Ngai nĩ wonekanaga maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. No tũgũthiĩ na mbere tũkĩrutaga kiugo kĩa Ngai, na nĩ harĩ na maũndũ mamwe tũgũcenjia ona woro-inĩ, tondũ andũ nĩ marathiĩ rĩngĩ makaga concentration ya kiugo kĩa Ngai. Ũguo maũndũ marĩa tũgũcenjia ũiganĩre namo, tondũ ithuĩ bata witũ nĩ mũndũ aigue kiugo kĩa Ngai, na rĩngĩ nĩ tũrahĩtũkwo nĩ maũndũ kana mĩgambo ya Roho Mũtheru, tondũ rĩngĩ nĩ tũraga gũ-concentrate wega. Ũguo maũndũ macio mothe no tũkũbanga, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Wendi wakwa ti nyonekane haha ũguo, wendi wakwa ti nyonekane woro-inĩ ngwetwo rĩtwa, nĩ tumĩte level-inĩ ĩyo na tũgakinya level-inĩ ya ũtugi wa Ngai. Nũngĩtũra kĩrathi-inĩ kĩmwe nĩ ũkĩmenyagĩra na wahota gũkora nĩ watuire kĩgongona ndini. Bwana asifiwe sana. Na ũkore nĩ twaingĩrire thĩinĩ wa kaoti-inĩ tũtekũmenya, handũ ha kũ-praise Ngai tũra-praise andũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ wega na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ, na nĩ ũgũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai, nĩ ũgũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Wendi wakwa nĩ tũkonana kũrĩ o mũthenya ũrĩa gĩkinyaga, hihi tũgakĩaranĩria na tũgakorwo tũrĩ o ũndũ ũmwe. Tũtigeke ũrĩa ndũrĩrĩ ireka na tũtigeke ũrĩa akaridei mareka. Ithuĩ bata witũ nĩ kũhunjĩria andũ kiugo kĩa Ngai, na nĩgetha makinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkuo. Nĩ twatiganĩrĩire nawe mahoya-inĩ ma rũcinĩ thĩinĩ wa Jeremia 20, na nĩ twaririe nawe mũno mũno ũhoro wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Pashuri, na tũgĩkorwo nĩ tũiguĩte kiugo kĩu na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na tũkĩmenya Pashuri nĩ agarũrĩirwo rĩtwa nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, na agarũrĩirwo o ũnabii-inĩ wa Jeremia, agarũrĩirwo o rĩrĩa ecirĩtie nĩ oha Jeremia, no kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wake ndahotete gũkĩoha. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa Jeremia na ngona gatagatĩ-inĩ ka wĩra mũingĩ ũrĩa Jeremia arutire, nĩ arutagĩra nation wĩra, nĩ arutagĩra thĩ yothe wĩra, bũrũri wothe nĩ arutagĩra wĩra, na nginya ona kwĩ handũ nake hakinyaga akaruma iciarĩro rĩake, akaruma mũthenya ũrĩa aciarirwo. Nĩ twanathoma tũgeciria hihi no Ayubu warumire mũthenya ũrĩa aciarirwo, na ndirĩ handũ thomete nginya hau nginyĩte, na no tũgũgĩthiĩ na mbere tũkaigua Jeremia nĩ arwarire, tũkaigua Jeremia nĩ agĩire ironda mwĩrĩ, no oronake nĩ tondũ wa ruo rwa wĩra wa Mwathani, onake akĩruma iciarĩro rĩake. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ wa Ngai nĩ akinyaga handũ akaga gũtĩo nginya itũra rĩrĩa rĩrĩake. Tondũ ndũgecirie gathanjĩ ndĩ mũtĩe mũno, kwanja handũ na hau gũtũraikara mũnjeme andũ manyararĩte mũno, makanyarara Reverend mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩrĩo iciarĩro ritũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
onawe kuu kwanyu nyararitwo muno wiragwo more wa ng'ania ndaragiukire kana akorwo hari ritwa ririo twitwo thiini wa itura na ndurioi tareke tuhuthire andu aria mari thiini wa bururi wa Amerika mu Amerika ri guku muthungu guku Bwana asifiwe sana maritwa ma kinyururi maritwa maria witagwo we ni umoe okorwo wikaraga Kataro ke mu Kataro ni arokire mwarafu ni arakinyire ugatugana na andu kona matheka maririkana mareragwo we riu ni watwikire mwarafu Ngai arotuiguirira tha na ndutuagwo ritwa ni neighbor cia kuria komborete utuagwo ritwa ni kihumo giaku ruo ruru rukigita kuingira thiini wa ngoro ya mundu gwitwo Jeremia akiruma iciariro riake wiciragia ni wega ureka ugakora no uru ureka na ukagirirwo gokirirwo ni nginya macibu maitura ukagirirwo gokirirwo nginya ni andu a itura riu na ndukanaigwe wina thina tiwe wa mbere Bwana asifiwe sana tiwe wa mbere Jeremia agikirwo uguo akimenya ruo ruria ndina ruo ona kabaita ngiaciarirwo ini mui ndireciragia uhoro wa pressure iria andu a Ngai makoragwo nayo na methagirwo nginya metha-ini ya kurira methagirwo nginya mithiire-ini barabara-ini no ni Ngai utoranagiria andu ake ni Ngai uhotanagira andu ake Ngai witu akurathime muru na mori wa ithe witu twihinda-ini ria kumiriria ruo twihinda-ini ria kugerera mwaki-ini no tutigakinyirirwo ni ihinda ria gutumura kanua turume matura tutigakinyirirwo ni ihinda ria gutumura kanua turumio na aria turiganitie nao tutigakinyirirwo ni ihinda turumio na aria matuiguagira uiru tutigakinyirirwo ni ihinda turumio na aria matuohagiria mikira-ini ya bara riri ni ihinda ria gutumura kanua na kuga Jesu ni mwathani na guthii na mbere na wira ona wohetwo ta Jeremia Ngai witu ni mwihokeku ureciria ni andu igana makuorotaga ureciria ni andu igana makuorotaga ureciria ni andu igana maikaraga thi magakwaririra ungimenya ri ona tangikiinuka ndungiinuka ndungiuka kuona andu mucii no tondu we wi muthure na wi mwamure ni gukiririria ugukiririria utorie ni gukiririria ugukiririria na ni ugutoranirio mwathani arotuiguirira tha muno tawiciria atiriri Jeremia arohwo ndungu-ini niki mandiko maigaga akimuohererithia ndungu-ini niki giki kiratumohwo ndari mundu oragite ndari kindu kia mundu oiyite ndari mundu atunyite kindu giake na njira ya wara Bwana asifiwe sana no kiria kiri thiini wake nikio kianyariragwo onawe kiria kiri thiini waku nikio gigukorwo gigicario Bwana asifiwe sana moko maku ni marathime ni maiguagirwo uiru tondu moko maku manyita kindu no gutherema githeremaga Ngai witu ni mwihokeku ni kuri family imwe gwitu njui irathimirwo biashara nginya tucucu nginya tuguka twao ona matithomaga ukaigua mbiriria wira wa mburi
tiagiraga mburi na guku wa Maathai akagira cia mbere mwagira nake akakendia ciake agagutigo hau na akagira ingi agakorwo tari wanina cia mbere cia gatatu riu mugatwara na mundu ucio mwi hamwe mwagirire mburi 100 nake agakendia ciake igithira na thiku imwe akigira cia keri ni kurathimirwo iro cio ti urogi tondu rigimetikitie no urogi. Bwana asifiwe sana. Akigira cia gatatu 300 ri niguo nawe ranina twaku na ndurihitwo mbeca ciothe ni gutigitwo na thira arafu riria wira wegu cio menye niguo riaga muno uguo na mbeca nyingi ni irio rite. Bwana asifiwe sana. Ugakora akigira ria gatano ni agura pick up ya kwigiragira mburi marathimitwo uguo. Ndahena example na mburi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, onawe wĩ mũrathime, moko maku nĩ marathime, magũrũ maku nĩ marathime, kĩrĩa gĩothe ũrĩhutagia no kĩrĩtheremaga. Wona twaikara wega-inĩ no tũgine wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kĩrathimo kĩu nĩkĩo Pasuri arageria gwetha. Kĩheo kĩu nikio kirenda wohu, nikio kiracario nigetha wohu, urario ndungu-ini ona urario thina-ini. Bwana asifiwe sana. Na rugendo ruru Jeremia ni kugira tumathina-ini tuingi, no ti Jeremia uragio ni kiria githiini wake. Nduri wathitangirwo indo ciene, uthitangagirwo indo-ini ciaku. Nduri wanyararirwo indo-ini ciene, kaingĩ nyararagwo ni kiheo giaku na kiria wina kio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Jeremia nĩ ngwendaga ũmwĩcirie na njĩra ĩngĩ, no mũrore na maitho ma kĩroho, no tongorio nĩ roho wa Ngai, ugerie kwĩgiritania na Jeremia na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Ũrore wone atĩrĩrĩ, we ta rĩu ũngĩnyitwo nĩ kanitha wohwo rĩ, ũngĩruma na irumi rĩkũ? We ũngĩnyitwo nĩ kanitha ona ũingatwo rĩ, ũngĩruma na irumi rĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ũngĩũkĩrĩrwo hanini nĩ itũra atĩ nĩ ũrahunjia na ũkanĩrĩra na gakero rĩ, ũngĩrumana na irumi rĩkũ? Bwana asifiwe. Ta wĩroranie na Jeremia. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya Ngai nĩ eharĩirie ũtuĩke ũmwe wake ki nĩgetha akũhũthĩre. Ngai nĩ eharĩirie ũtuĩke ũmwe wake ki nĩgetha akũhũthĩre. Na nĩ harĩ na ũrĩa Ngai arenda gũkũhũthĩra. Ndũkae kũmenyera Ngai, tondũ ũngĩmenyera Ngai ndũngĩmũthikĩrĩria ona ndũngĩiguaga ũrĩa aroiga tondũ nĩ wamũmenyerire. Bwana asifiwe sana. Na hau nĩ horebu ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ mũno ĩhithĩte mũno, ĩragiria andũ aingĩ mahũthĩrwo nĩ Ngai. Mũndũ kũhana ta amenyera Ngai, mũndũ kũhana ndarĩ ũndũ arona mũnene tondũ we nĩ akĩũaine na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndũkae kũmenyera Ngai. Na kiugo gĩkĩ gĩa kwaga kũmenyera Ngai mahinda marĩa ndĩreciragia, ndĩronaga nĩ gĩtunyũkithĩtie andũ aingĩ iheo cia goro mũno na cia bata mũno nĩ tondũ wa andũ kũmenyera. Bwana asifiwe sana.
Ngai nĩ atũteithie na tũtikae kũmenyera Ngai, nigetha ihoeo ici cia goro iria ciarĩ na Jeremia na Isaia na anabii a Ngai a tene tũheo, tondũ nĩ tũracibatara. Jeremia ehokeirwo maũndũ manene mũno thutha wa kũruma nginya iciarĩro rĩake. Ngai nĩ arũthĩrĩirie akĩona mũndũ ũyũ wakwa nĩ akuaga ngoro, mũndũ ũyũ wakwa nĩ agaga mwĩhoko, Ngai ndamũtiganĩirie, no ndamenyerire Ngai. Ithuĩ tũramenyera Ngai tũkambĩrĩria kũingĩria mũndũ nginya thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai, tũkambĩrĩria kũingĩria mũndũ nginya thĩinĩ wa woro-inĩ teno, tũkambĩrĩria kũingĩria itherũ nginya thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Hoima kĩheo gĩkũrekagĩrĩrio ũgakorwo nawe nĩ hĩndĩ ũrarekereria itherũ. Roho wa Ngai ndarĩ ngwatanĩro na arĩa marĩ itherũ wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩrakenire mũno mũthenya wa ira na thikũ cigana ũna nĩ ndĩratũmĩirwo clip cia magongona mararutwo kũndũ gũtiganĩte makũragĩrwo nyũngũ, na andũ a bũrũri wa Amerika mũthikĩrĩrie na mũnjigue, gũtirĩ igongona ta rĩu rĩa kũragĩrwo nyũngũ, gũtirĩ. Andũ nĩ gwetherera maretherera maũndũ ma kũguoyohia andũ, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩguoyohia andũ ta kiugo gĩkĩ ũngĩrikĩra thĩinĩ wakĩo, no ti gwetha kĩũndũ gwĩka nĩgetha andũ metigĩre. Na ngakena mũno nĩ tondũ andũ arĩa tũthomithĩtie Ngai aromũthara, na nĩ ũhoro njarĩtie. Bwana asifiwe sana. Deliverance ndĩgũka na kũragĩrwo nyũngũ, nacio maroraga mũigue na mũnyite ũcio ti Ngai. Bwana asifiwe sana. Igongona nĩ rĩaiganire rĩa thakame ya gatũrũme, igongona nĩ rĩaiganire rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu mũthenya barigici. Pasuri tondũ maguta nĩ mathiru, tondũ anointing ya Ngai nĩ thiru, rĩu nĩ gwetherera megwetherera maũndũ ma kũguoyohia andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Taririkanai ũhoro wa mũnabii mũthuri mũkũrũ, na ndingĩmetigĩra. Gũtirĩ magongona ma nyũngũ, nyũngũ tũĩ ciarĩ ciorogi na cia kũruga gĩtheri na cia kũiga maĩ. Ngai witũ nĩ aiguĩrĩre andũ aketha, na tige guoya no tige kũguoyohio. Ũririkane mũnabii mũthuri mũkũrũ arĩ na ũira na arĩ na kiugo kĩa Ngai, na kwanjerire mũnabii mũndũ wa Ngai. Ũririkane ona niĩ ndĩ wa thiritũ ya anabii, na Ngai nĩ andũmaga na nĩ thiaga. Arĩ na experience. Tũtikũruta wĩra wa Ngai na experience ĩrĩa twĩ nayo, nĩ gũkinya handũ ĩtiringe ihiga. Roho wa Ngai nĩ mũtheru, roho wa Ngai nĩ mwega, na arĩa marĩa kĩgongona gĩa Theophilus angĩkorwo nĩ mũragĩirwo nyũngũ ndathatia magongona macio. Rebu ĩyo kinyĩte ti nyũngũ ũragĩirwo. Tũtirĩ ngwatanĩro na magongona mataragocithia Ngai. Tũtirĩ ngwatanĩro, niĩ ndirĩ ngwatanĩro namo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ akuohore, na Ngai agũtigithũkanie na roho wa Pasuri. Tiga ũĩ tũrathomete ibuku rĩrĩ kuma kĩambĩrĩria tũgĩthoma haha, kũngĩatuĩka nĩ ndemano ya gĩthirĩ, nĩ ndemano iria cia gĩthirĩ wa Waithĩra na nding'ũri, mũndũ ũtarĩ mbere kana thutha, ena andũ aigana kanitha, arĩaga kĩranji. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũtagarũragĩra diet, arĩaga ngima na nyeni. Ai,
Ucio no mundu wa Ngai kweli. Bwana asifiwe sana. Pasuri unabii wake ni mukuru na ni muthiru. No nginya aigua maguta ma baruruka ma mundu gwitwo Jeremia agerie kwionanio nake ari oku. Jeroboamu wa Nebati guoko gwatamburuka kwaga gucokana gutiahoeirwo ni munabii muthuri mukuru tondu ihinda ria ithiru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na gũkũ nĩkuo mbara ikuma. Ndiramwĩrire nĩngũkararia. Thĩno yothe nĩngũkararia. And I'm very much ready. Nĩ ũraigua ngĩaria gĩthũngũ? Ngwaria gĩthire. No kanitha wa Ngai nĩ ũkũrũgama ta kanitha. Ihinda rĩrĩa ndĩ muoyo. Na rĩrĩa itarĩkorwo itarĩkuo. Na rĩrĩa ndĩrĩkorwo itarĩkuo. We nĩ ũrĩrũgamia wĩra wa Ngai ũrĩa wagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Pasuri akiona mũndũ ũyũ wathiĩ ũguo, Jeremia athiĩ ũguo, nĩ ekũmũtunya andũ. Bwana asifiwe sana. Akimenya no amũhũrithirie na amuohererie ndungu-inĩ, magũrũ ndungu-inĩ, na kwanja nĩ maandĩko maigana iria ciarĩ kĩhingo-inĩ kĩa rũgongo igũrũ kĩa Benjamin. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Jeremia nĩkĩo kĩrageria gũkirio. No mũthĩ Saitani ndamakagio nĩ rĩtwa Cindwe. Ona kĩ kĩgongona-inĩ igagwo Cindwe. Bwana asifiwe sana. Kũrabatarania roho mũtheru, roho wa Ngai, roho wĩ thĩinĩ mũno ũgũkũguũrĩria nginya thakame cia andũ ũrĩa itariĩ na ũrĩa ihana, nĩgetha ũhote gũtobora rũgendo-inĩ rũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mũthenya ndathire o handũ thoko-inĩ, nanga nĩ Tuesday no, ndiũĩ kana nĩ Tuesday kana nĩ Monday, nĩ Tuesday, ndarĩ thoko-inĩ ya harĩa Kiambu. Harĩa ndarũgamire hagĩũka twana tũnini tũhĩ ũguo na tũirĩtu tũimaga thukuru, na mami wao nĩ mũthigari o kũu Kiambu mena baba wao. Ndiũĩ manjire nĩ Kiambu kanĩkũ, moimĩte kũgĩra ciana thukuru, no manjĩrire nĩ thigari, na ndienjagĩra niĩ mũndũ wanjĩra ndĩ mũthigari, ndutaga wĩra gũkũ ngate ũguo, ndienjagĩra. Waria ndakũmenya wĩ posti-inĩ ĩrĩkũ, ndikĩmera nĩ sawa. Kana kamwe gakĩnjĩra atĩrĩrĩ, na si utuombe venye unaombanga kwa TV. Ngĩigua tha nĩ mwana ũcio, ngĩrigwo atĩrĩrĩ, mwana ũyũ ndarona twĩ nja, ndarona harĩa tũrĩ, arenda kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ngĩmwĩra tutaombe hapa. Rĩu thĩna wako rĩ, karĩ kahingũrie maitho tuonekane TV-inĩ, geciragia TV nĩ na tuangalie tuonekane kwa TV. Nginya ngĩigua tha, hatutafunga macho kana kahivi tukaweta wote, sijui tiraririkana. Hatutafunga macho ndivyo tuangalie wale watu wako kwa TV. Juu kama bishop yuko hapa, si TV iko hapa, si tunamuonaka kwa TV. Sasa sisi tutaonekana kwa TV. Nginya ngiuga nĩ ndĩrĩtatwana tũu mũthenya ũmwe, ngĩra bamwana baba nĩ tũkũbaka tondu wendi wao nĩ ũcio, na matiahingire maitho. Rĩu kwenda maikara marorete ũguo, tukĩrĩkia sijui kama nani ametuona, sijui
Bwana asifiwe sana. Undu ucio ukiruta maundu maritu muno, ngiona ni wega gutuika marua mega meguthomeka, na ngiona undu ucio wi thiini wa twana tu na mareretwo wega muno ni aciari ao, uhoro wa kwihoka Ngai, ciana cia thigari icio, na Ngai amurathime muno haria muri. Ngai witu ni mwihokeku. No lebo-ini ya kana gatirahinga maitho nigetha konekane TV-ini. Undu ucio ukinduta thahia, uguo tuthiaga na levels na ugi. He handu tukinyaga Ngai ndangitwira mwana ucio uririkane uguo. Bwana asifiwe sana. Na ithe na nyina tukihinga maitho, tukihoya, tukihehera bana, tukihoya na ngeria kirathimo iguru ria family iyo. No tukihitirikia ihoya twana twahingite maitho na tukoiga amen, na tukanjira sasa na ndio tumeonekana kwa TV. Ngira Ngai undu uyu ndauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo, to gukorwo mwana uyu niwe ukahunjia Theophilus TV rucio, niwe ukahunjia kigongona-ini giki rucio. No ndungimukuma urabatara kumuruta kahora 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 kahora. Ngai witu ni mwihokeku. Ngiona kwina kindu gikuo kirabatara kumenyererwo muno. Meciria maku ni marabatara kumenyererwo muno. Ngoro ya ugi ni turabatara Ngai atuhe no menyo no tauku. Bwana asifiwe sana. Jeremia akiruthiriria akiona kiria githini wakwa nikio pasuri arenda kunoha. Onawe kiria githini waku nikio pasuri arenda kunina. No ndugetikire igongona riothe ritari thiini wa kiugo kia Ngai na ritabecetwo na kiugo kia Ngai, ndugetikanie nario. Ndirakwirire muthenya uria twari nawe haha Tuesday, twendetio mbeca baribari. Ngai aroiguirira kanitha wake tha, Ngai aroiguirira athuri aya na atumia tha, na anake na airitu na ciana nyinyi. Andu aya ni innocent, ni marutwo kiugo kia Ngai uria kuri na uria gitari. Mundu wa kwimenyera, mundu wa gwetauko. Angikorwo Paulo mararaga makihunjia nginya ihe ikagwaga ndirica-ini ni toro ri, ati ni momeirwo ni toro, tondu ni araihirie uhoro muno. Uhoro ukimatire na wakinya haria wagereire, kihi gigacunga gikagwa kuma ngorofa ya mbere gikagwa thi papa, na andu acio mekuhunjagirwo makoiga ni giakua. Ko ni muthi kugituika ni igongona, ucio muhunjagia na magongona ai kesa yake no nginya gukue mundu. Eutychus na Paulo akimenya kanitha ni uguthorojana, kanitha ni uguthuka, akiharuruka ihenya, ndatumanire he kundu tutarabatara gutumana, ugetwara akiuge muoyo uyu ndakuite, tondu witikio ria rutanaga uhoro waguo kuri andu matari thiini waguo. Ngai witu arotuteithia muno. Bwana asifiwe sana. Ngai aroguteithia na kuhotanire, no menye ni utengeranitio nawe ni Saitani. Saitani ena thina na kiria githiini waku. Saitani ena thina na kiria githiini waku. Kiria githiini waku ena thina nakio. Bwana asifiwe sana. Na gitikuonekana kiria githiini waku gitikuonekana,
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na ndũkuonekana. Ũgũcario na ndũkuonekana. Nawe watua gũtuĩka mũtumia ũtuĩke mũtumia gathaki, na watua gũtuĩka mũndũrũme ũtuĩke mũndũrũmeki. Ti mũndũrũme kĩguoya kana mũndũ wa kuyumbayumba hapa na pale. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno, ariũ na arĩ a ithe witũ. Mũndũ athebeaga kĩrĩa arĩte. Ndũngĩrĩa gĩtheri ũcoke wererũke ngima hau. Mũndũ ererũkaga kĩrĩa arĩte. Warĩa nyama rĩ, ndũgecirie atĩ kwererũka matumbĩ. Aca. Warĩa mũgambo ũyũ wa Ngai na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, nĩkĩo kĩriumaga thĩinĩ wako. Nĩkĩo kĩriumaga thĩinĩ waku, kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia itũ, kamũra-inĩ Jeremia 20, twakinyĩtie kamũra-inĩ ga 6, no tareke tũcoke thutha hanini kamũra-inĩ ka 4. Nĩ ũndũ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩngũtũma ũtuĩke ta ũndũ wa kũguoyohia, wa kwĩguoyohia we mwene, ona wa kũguoyohia arata aku othe, makagwa moragĩtwo nĩ thũ ciao, o ũkĩonagĩra ũndũ ũcio na maitho maku we mwene. Nao andũ othe a Juda nĩngamaneana moko-inĩ ma mũthamaki wa Babylon, nake amarindũre amatwarithie Babylon marĩ atahe, amoragithĩrie kuo na rũhiũ rwa njora. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga 5, ona ningĩ atĩrĩ, ũtonga wothe wa itũũra rĩrĩ, ona indo ciothe iria cionekaga kuo, ona indo ciakuo ciothe iria cia goro, o gwata indo ciothe cia bata cia athamaki a Juda rĩ, nĩcio nganeana moko-inĩ ma thũ ciao, nacio icitahe icitware Babuloni. Na ndakwĩrire waigua rĩtwa Babylon handũ, sana sana ibuku-inĩ rĩa Jeremia, ũkambĩrĩria kũnyitithania, na ũkambĩrĩria kuga nĩ tũthomete ũhoro wa Babuloni, tũthomete atĩa? Babuloni rĩ, ĩrokanĩrwo hana Jeremia, nĩrokanĩrwo hana Danieli. Babuloni ĩrathiĩ atĩa? Itũũra rĩrĩ rĩgĩtahwo rĩ, Bwana asifiwe sana, indo ici igĩtahwo rĩ, ũhoro ũcio ndaũiguĩte kũ? Ũkageria gwetha tũraini ũkanyitithania na ũgũkora no oimĩra, we ndũkũrĩra gĩthaka-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩnganagia andũ arĩa moigaga atĩ Biblia nĩ mũtitũ. Biblia nĩ kiugo kĩa Ngai, ti mũtitũ. Atĩ nĩ kĩrĩkanĩro rĩ, nĩ ta mũtitũ. Kiugo kĩa Ngai nĩ kiugo kĩa Ngai, gĩkoragwo kĩrĩ mũtitũ kũrĩ Akalidei, na mĩtitũ nĩ kũrĩa kwĩhithagwo nĩ ekinaĩ. Gũkũ andũ matikwĩhitha kuo, nĩ mekũrutũrũrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6. We nawe Pasuri, mwĩna andũ othe arĩa matũũraga gwaku mũciĩ, nĩ mũkarindũrwo. Ngwĩciria nĩ waririkana nĩ tũthomete hau, nĩ mũkarindũrwo, nawe ũtwarwo ũkinyio Babuloni. Ũguo ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, korwo no ũririkane, Pasuri arĩ mũthĩnjĩri ũmwe wa arĩa matahirwo magĩtwarwo Babuloni, arĩa matũmaga mũrũ wa ithe witũ Danieli akarĩra. Na magĩtahwo rĩ, aingĩ ao matahagwo nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, na aingĩ ao marekereirio nĩ Ngai nĩ tondũ wa waganu wao. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũyũ gwĩtwo Pasuri,
atahirwo na andu aria maturaga gwake mucii. Uguo atahirwo nginya na ndungata ciake, airitu a wira, anake a wira, agitahwo na samba boy na andu aria mamutungatagira, aria mamuhuragira nguo kanju bathi na mecibi ya utungata, tondu akiri muthinjiri Ngai. Na mihumbire ya mahinda macio na ti ya mahinda maya. Ithuĩ tũtiteaga ũthĩnjĩri igana kwa igana, o matiaingĩraga kĩgongona-inĩ kana matiathiaga gũthĩnjĩra Ngai matekĩrĩte mathaga mũthĩnjĩri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatagatĩ-inĩ ka andũ aya othe matahirwo, akwa Pasuri maandĩko moigĩte atahirwo na andũ a nyũmba yake, maũndũ make mothe, arata ake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarĩngĩ ũka gũtahwo na gũthami haha, nuthi ya andũ aingĩ nĩ twaragia nao na thimũ. Ũngĩgĩrwo kũrĩ ũrĩ, Bwana asifiwe sana. Ndũgetigĩre kwaria na ndito nĩ ndoiga ũguo. Rĩu atakuona George Kĩarie na Agnes Kimani nĩ mora na John Kahĩgi. Bwana asifiwe sana. Arata arĩa me hakuhĩ nawe onao magĩtahanĩrio. Ndĩrakwĩra ũguo nĩgetha ũnyite. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na waganu wa athĩnjĩri Ngai aya nĩguo watũmaga marekererio nĩ Ngai. Mangĩagire gũtahwo, aingĩ ao nĩ mathiragĩra kĩgongona-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Maandĩko nĩkĩo maroiga, we nawe Pasuri mwena andũ othe arĩa matũraga gwaku mũciĩ nĩ mũkarindũrwo. We nawe Gĩthirĩ, no ithuĩ tũtikĩrĩ haha harĩ Pasuri. Andũ arĩa mũtũraga nao, kwanja kũngĩthio M-Pesa-inĩ mũrorwo, muonekane, mũgĩrwo mwĩrwo nyinyi nĩ mumaga mũndũ ũyũ wa Ngai thutha turenda kũmũthamia Kenya. We niĩ kaĩ no gũthikĩrĩria thikagĩrĩria Bwana asifiwe sana. No inyuĩ nĩ njũĩ mwĩ njamba wĩra-inĩ wa Ngai, tũrĩ ũrutani-inĩ, nĩgetha wone andũ acio Pasuri ũrĩa marĩ hakuhĩ nake no taũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩna andũ othe arĩa matũraga gwaku mũciĩ nĩ mũkarindũrwo, nawe ũtwarwo ũkinyio Babylon, na kuo kũu no kuo ũgakuĩra na no kuo ũgathikwo, we mwene ona arata aku othe arĩa ũtũire ũrathagĩra mohoro ma maheni. Grupu yothe ya Pasuri nĩ yanyitwo. Bwana asifiwe sana. Tarekei ndĩmwĩre, ũrathi wa maheni nĩ ũrakinya mũthia. Ũrutani wa maheni nĩ ũrakinya mũthia. Ona ũcio ũraganĩri wa nyũngũ no ũrakinya mũthia. Na rĩu haha ũmenye mũkui wa nyũngũ, mũragi wa nyũngũ, mwendia wa nyũngũ megũtahwo othe. Bwana asifiwe sana. Maikio gĩtagwo atĩa kĩmaria gĩkĩ gĩkuaga andũ, maikio kĩmaria na haha gĩtagwo kĩrĩtũ kĩrori kĩu gĩtagwo kĩmaria mũnĩkĩ. Tikĩũĩ nĩkĩ gĩgĩtũmaga. Na mwĩrwo atĩrĩrĩ, na tondũ nĩ mwarindũrwo inyuĩ, tondũ mũtũire mũrũmagĩrĩra mũnabii Ngai wa maheni ũgwĩtwo Pasuri. Ui Ngai ndeithia ndikanatuĩke wa maheni. Ndukanareke ngorokere indo cia andũ aya. Ndukanareke hĩtithie andũ aya njĩra. Na Ngai ũnjiguĩrĩre tha. Moke merwo rĩu inyuothe nĩ mwathiĩ na nginya na mũtigathikwo kwanyu mĩciĩ. Mũtigathikwo mĩgũnda-inĩ ya matho ũguo. Nĩguo kiugo kĩroiga. Mwatigithũkanio nginya na ndĩra cianyu.
na ngĩmenya haha magĩtahwo ta Pasuri arĩ na mĩaka mĩingĩ. Andũ arĩa marutaga wĩra mahinda macio marutaga wĩra marĩ agima, marĩ andũ agima, no makĩrwo tondũ nĩmuona nĩ mwathiĩ nĩ kũrũmĩrĩra ũrutani wa maheni, Ngai witũ ndathakagwo nake, mũtigũcoka na mũtigacoka ona mũgakuĩra kũu mwathiĩ. Rĩmwe nĩ ndĩciragia ũhoro wa kiugo kĩa Ngai gĩkangenia rĩu twakinya ta haha, na nĩ ũigua nĩkĩ o ũirutu wa gũtũma kiugo kĩa Ngai kĩhunjie ũrĩa, wa kũgiria kiugo kĩa Ngai kĩhunjie ũrĩa kĩrĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Pasuri akĩrehithĩria nginya mũtumia wake thĩna, akĩrehithĩria nginya arata ake thĩna, akĩrehithĩria nginya andũ a itũũra rĩake thĩna. Bwana asifiwe sana. Maruo maya mothe makĩoneka, na nginya ta njĩra mũirĩtu wa wĩra agĩtahwo atwarwo Babylon, acokerwo atĩ na ndũkainũka kwanyu mũciĩ, ndũkainũka kwanyu mũciĩ. Kana nĩho andũ aya methagwo moragĩra, ũkarigwo andũ mathire kũ? Ngai nĩatũteithie. Bwana asifiwe sana. Mũtigacoka na thutha. Atĩ nawe ũtwarwo ũkinyio Babylon, nakuo kũu nokuo ũgakuĩra na nokuo ũgathikwo. Bwana asifiwe sana. Nokuo ũgathikwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We mwene ona arata aku, arata makome hau ndũgũciĩ thĩna mũno. Woi na mũtigatige gũtuĩka arata akwa ĩ, ariũ na ithe witũ ĩ, ndikage arata thaa ici. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nginya arata aku othe arĩa ũtũire ũrathagĩra mohoro ma maheni. Ũguo arata nĩ gĩkundi gĩkĩ acokanĩrĩirie, nĩ kanitha ũyũ wambĩrĩirie. Tio nao nĩ makeherio thĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũgeragia kũhũra thimũ ũgakoraga mteja, tondũ nĩ kũrurire. Na ti inyua mbere na ti ithua mbere. Ũririkane ona Jesũ nĩ akanirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Petro, agĩkanwo biũ. Nĩ ndĩciragia ũhoro wa Petro ũgekĩra ngoro ĩno yakwa kĩeha. Ũngĩthiĩ gũkana Mwathani ihinda rĩu athiĩ gũkana Mwathani Ngai oke agĩre kanitha, nĩ ndũrĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru? Githĩ ti nĩgetha kiugo kĩhinge to arĩa manjĩtaga Mwathani ũyũ magatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atĩ to arĩa manjĩtaga Mwathani ũyũ. Niĩ nĩkĩo ngwĩraga ndũkonanie ta ndĩ Ngai. Niĩ nĩkĩo ngwĩraga niĩ ndingĩona we ta wĩ Ngai. Nĩ gũcaria tũracaria, nĩ kũmathia tũramathia. Na nĩ Petro ambire kũmakio nĩ kairĩtu, ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa kĩeha. Kairĩtu kanini, mũthuri wĩna nderu ikinyĩte gũkũ na njuĩrĩ gwĩtio ũguo ya burwo, kĩmakio nĩ kairĩtu gakĩmũkũrĩra maitho. Bwana asifiwe sana. Atĩ niĩ mũirĩtu ũrĩa niĩ ndimũĩ na ndirĩ ndamuona, rapture ĩngĩokire ta hĩndĩ ĩyo aroiga ũguo, gũka kwa Mwathani Jesũ nĩ gũgũkorwo na thĩna. Nĩ nginya warĩa mamwĩtaga Mwathani ũyũ, no matiĩkaga ũrĩa Ngai witũ endaga. He mũtumia ũmwe tũraririe nake wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa London, aranjĩra we ndangĩenda kũhunjia tondũ nĩonaga ituĩro rĩake no rĩkorwo rĩ iritũ mũno.
Aranjĩra niĩ nyendaga kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai na gũkũ rungu na mahoya, ndũraga maru-inĩ nĩ tondũ waku. Na aranjĩra nĩ Ngai wandũmire kũrĩ we, ngũhoyagĩra mũthenya na ũtukũ. Na ndĩramakire mũno nginya kũndũ ekĩrĩte recording cia mĩaka 10 mĩthiru. Anjĩra kwĩ hĩndĩ TV yanyu yahoraga mũno, yahoragĩrio rĩera-inĩ, Ngai akĩnjarahũra, ta thikĩrĩria mahoya maya. Na ambagĩrĩria na ndĩti, ũmũthĩ arĩ mweri cigana ũna, thaa cigana ũna, Ngai wanjarahũra, nyitĩrĩra mũndũ ũyũ waku. Bwana asifiwe sana. Tũgĩciria ithuĩ nĩ mainjinia mahota kũnyitithania waya ũhoro mũkinyĩre. Kwĩ mũndũ ũrũgamire mwanya-inĩ na hoera rĩera rĩrĩ. Kwĩ mũndũ heirwo mũrigo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndĩrera Ngai nĩ thengio. Na ndĩraigua kwĩnyihĩria Ngai mũno. Rũgano rwa mũtumia ũcio nĩ rũgano rwa Ngai. Atĩrĩrĩa ndakũrania nĩ ndaimono ya rĩera-inĩ, ĩro handũ Ngai matigakinyĩrĩrwo nĩ kiugo, Ngai akĩnjarahũra ndathire mahoya hakuhĩ thikũ 40. Anjĩ hakuhĩ no ndiakinyĩrie 40. Na ndamagayanĩrie maita merĩ. Rĩu mũndũ ta ũcio no ũmwethe ũmwage, tondũ aheanĩtwo nĩ Ngai egĩtugĩ, ona rĩrĩa andũ ake marĩ toro. Aranjĩra nĩ arahoera anake mũno arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, na nĩ niĩ ndamũikĩirie mũrigo ũcio. Tondũ rĩrĩ, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti. Ũhoti ũyũ werekerio kwa ngoma wothe, waingĩrio ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme. Ũhoti wa anake twareka ũrĩre atĩa? Andũ a Ngai, gĩkeno kĩa airĩtu twareka kĩũrĩre atĩa? Kĩingĩre ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ handũ, rĩu ti ihinda rĩa kũhoya andũ marathimwo. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũthomithia andũ kiugo kĩa Ngai, mũndũ emathĩrie Ngai na mbeca ciake cia kũrĩa. Tondũ angĩkorwo thingu nĩ ũrĩhaga, no thingu nĩ ũtonga, ikara ũthingu-inĩ na ũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai. Wambe ũmathie ũthamaki wa Ngai. Ti kuohwo wohetwo. Wohetwo tondũ wambĩte wonaga ta wohetwo tondũ wambĩte kũmathia indo ciaku. Na maandĩko moigĩte wambe ũmathie ũthamaki wa Ngai, maũndũ maya mangĩ mokage thutha. Twĩkĩte vice versa. Na nĩkĩo tũtũraga na maithori, tondũ tũtiathĩkagĩra uge wa Ngai. No ũngĩathĩkĩra uge wa Ngai, maũndũ mathiaga nyũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtumia ũcio aranjĩrire ahoyaga hamwe na ciana ciake igĩrĩ cia anake, anake eritũ. Na aranjĩra ti anake anyinyi, ũrĩa mũnyinyi na 34 years. No manyitana ũguo moko na ndũngĩtĩkia marĩ mabũrũri-inĩ ma ũgeni. Na maciarĩirwo kũu, makũrĩire kũu, na mahoyaga na Gĩkũyũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai kwĩna andũ ahithĩte, ariũ na aarĩ ithe witũ. Maramenya ũrĩa angĩehana, makanyitĩrĩra wĩra wa Ngai na mahoya. Ĩtarĩ we wĩrĩgĩte kũhoera rĩ? We wĩrĩgĩte kũhoera wĩra ũyũ rĩ? Wĩrĩgĩte kũhinga kũrĩa na kũnyua rĩ? Nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Tondũ tũrorete rebo-inĩ ya comfort zone ya kũmenyera Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Waganu wa Pashuri ũkĩrehithĩrie nginya arata ake thĩna. Na arata marĩ innocent.
waganu wake ukirehithiria nginya ndugu yake na wakine wake thina. Bwana asifiwe sana. Ni ukoragwo wi muthure no nduri uramenya area yaku wega, nduri urataũkwo area yaku wega. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Bwana asifiwe sana. Anake aya metwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti-rĩ, ũhoti ũcio wareka werekerio kwa ngoma nĩkĩ? Gĩkeno gĩkĩ kĩragwo kĩa airĩtu-rĩ kĩerekerio gwa Saitani nĩkĩ? Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, athuri aya metagwo itugĩ nĩgetha matire maũndũ-rĩ, mathiĩ gũtira nyũmba cia kamaraya nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmathia ũthingu wa Ngai mbere, kũmathia kiugo kĩa Ngai mbere. Kwĩ maũndũ mekũhũtha mũtũrĩre-inĩ waku, kwĩ maũndũ mekũhũtha mũthiĩre-inĩ waku wamba wamathia kiugo kĩa Ngai mbere, tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Tiga kũragithia arata, wamũragithia nĩkĩ? Tiga gũtahithia kanitha wa Ngai, wa ũtahithia nĩkĩ? Tondũ andũ aingĩ nĩ maninĩirwo content ya Roho Mũtheru ĩrĩa yatigarire nĩ ya experience, na magĩthiĩ na mbere na experience makageria gwĩkĩra madoido. Nĩndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndacerire kwa mũtungatĩri ũmwe, by then ndaikaraga Dodora, agĩkĩrugaga cai tũnyue, arĩ mũthuri mũkũrũ, akĩnjĩra we roho yaku na ndũkahoere cai gũkũ, ona ndũkagerie gũcokia ngatho, tondũ we wĩ mũhengeri Ngai. Nĩkĩ ũrahoya? Ngĩrĩu njũkire gwa chairman wa kanitha kana kwa mũtungatĩri, ngĩmũria atĩ ndũkagerie kũhoera cai gũkũ tondũ we wĩ mũhe, ndũkagerie gũcokia ngatho tondũ we nĩ warahũrirwo wĩ mũririkane, we rĩu wĩ wa kũreherwo ciugo iria hũthĩrire, mabataro nĩ andũ ũkamahoera. Ngĩmũria niĩ ngahoerwo nũ? Ngĩmwĩra niĩ kuonaga cai gaka ti kawaida, ona gũka gũkuona nĩndaririkana kũrwara mũrwaru, wĩ mũrwaru ti kawaida, no nginya njokie ngatho. Ndikinyanĩire na ndikinyĩte telefoni ĩyo, we nĩ amenyerire Ngai, we nĩ amenyerire Ngai, narĩ mũwembu. Rũgano rwarehire thĩna mũno tondũ ndamũrire niĩ nĩngũgũkararia, na nĩwe warĩ mũnene wakwa. Ciugo icio ũranjĩra ticio. Kũu nĩ kũmenyera ũmenyerete Ngai, my pastor, na tiga kũmenyera Ngai. Wamenyera Ngai no gũthira ũgũthira, na kĩrĩa Ngai ekwendaga gũkwĩhokera ndangĩkwĩhokera. Bwana asifiwe sana. Ndũkae nawe kũmenyera Ngai. Ngai nĩ atũteithie mũno na Ngai atũhotanĩre mũno. Bwana asifiwe sana. Tũtikarehithĩrĩrie nginya arata aitũ thĩna nĩ tondũ wa kwaria ũrĩa gũtarĩ. Ndingĩenda gũkuithia mũrigo, na nĩ ũĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte ũrĩa ũkahĩtithia kamwe ga tũtũ, atĩ nĩ gwĩkĩrwo agekĩrwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo na ikio ndia-inĩ kũndũ kũriku mũno. Ingĩkũhĩtithia nĩ ũgwati, ingĩtũma ũtahwo nĩ ũgwati. Na nĩ harĩ mũndũ ndĩrerire atĩrĩrĩ, ndikũmũcerithĩria ũthamaki-inĩ wa Ngai
akinjuria uhoro wa magongona meho marathi na mbere ndamura ndigũgũcerithiria hatirĩ Ngai hau. Na rusi marakihoya muno kona dama hatirĩ Ngai na ndigũgũcerithiria ndũgacererwo nĩ kuona Mwathani. Bwana asifiwe sana. Mutumia ũcio aranjuria atĩ wanjĩra atĩa ndigũgũcerithiria. Ithe ti nĩ wahũrĩra thimũ kũũria ndigũgũcerithiria na ndigũkũhĩtithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ona inyuĩ ndikũmũcerithiria na ndikũmũhĩtithia. Na ũcio ũngenagia mũno. Na niĩ ndĩkenagĩra maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 7 rĩu twĩ Jeremia 20 kamũra-inĩ ka 7 tondũ mathaa maitũ no mathiu. Atĩrĩrĩ we Jehova nĩ kũgucia wangucĩrĩirie na niĩ ngĩgucĩrĩrĩka, ũgĩkĩngĩria hinya ũkĩhota. Ndindaga ngĩthekererwo nao andũ othe makangenerera. Jeremia akĩrũthĩrĩria kiuga atĩrĩrĩ we Jehova nĩ kũgucia wangucĩrĩirie na niĩ ngĩgucĩrĩrĩka, ũgĩkĩngĩria hinya. Ngai nĩ kũgucĩrĩria gucagĩrĩria mũndũ na gucagĩrĩria mũndũ ũmwe. Oka. Bwana asifiwe sana. Nĩ kiugo kĩritũ mũno. Ona we tarĩ ũngĩciria rĩ, githĩ ti kũgucĩrĩrio gucĩrĩirio nĩ Ngai. Ĩtanjĩra Ngai agakũgucĩrĩria nginya agakwagithagia toro. Ũkĩrage he mũtumia ũngĩ ũranjĩrire na atumia nĩ twarĩtie mũno nao this time. Niĩ ona ingĩona ndũnaingĩra live. Ndieheraga gũcokera-inĩ no mũno ngoragwo ngĩkũhoera. Ngoragwo ngĩra Ngai akũririkane mwena Reverend harĩa mũrĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu akĩrĩ onawe kũgucĩrĩrio wagucĩrĩirio nĩ Jehova. Nĩ kũgucia wangucĩrĩirie na niĩ ngĩgucĩrĩrĩka. Na wagucĩrĩrio nĩ Jehova, Ngai nĩ agũkĩragia hinya. Ngai nĩ agũkĩragia hinya. Nĩ kũgucĩrĩrio gucĩrĩirio nĩ Jehova. Na Ngai ũyũ agagũkĩria hinya. Ĩtĩkĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ũngĩrĩtie hinya, rĩu nĩ ngwenda gũtarwo nĩwe. Ngai nĩ ũngĩrĩtie hinya, nĩ ngwenda gũtwarana nawe. Tondũ kũgucĩrĩria kũrĩa wagucĩrĩirie, Ngai nĩ nyonete hinya waku. Ona watinda ũgĩthekererwo na gũkũ nja, ũrĩa nĩ aritirio nĩ Biblia. Ũrĩa nĩ wa Theophilus nĩ aritirio nĩ kiugo. Gĩthingu no theru no ũhoro wa ma. Tondũ nĩ kũgucĩrĩrio wagucĩrĩirio nĩ Ngai. Na Ngai ũyũ agĩgũkĩria hinya. Nũngĩtĩkia Ngai nĩ agũkĩrĩtie hinya. Bwana asifiwe sana. Ũngĩikara thikũ ĩmwe kana igĩrĩ ta igĩrĩte mahwa-inĩ ma rũcinĩ kana ma hwa-inĩ, ũigua nginya tonyotire. Tondũ nĩ wagucĩrĩirio nawe ũkĩgucĩrĩrĩka. Na wagucio nawe wagucĩrĩrĩka, reke Ngai akũhũthĩre ũrĩa ekwenda. Bwana asifiwe sana. Tau nĩ ndĩramenya na ingĩ anyu marenda ndĩkie haha mahũrĩre thimũ. Na angĩ marahoyaga ngaga kuoya. Makarigwo karĩkĩ ti kĩndũ. Nũĩ nĩ tũthiaga mwethia-inĩ. Nĩ twaragwo mwethia-inĩ nĩ Ngai agakwĩra amba ũhurũke. Ũthikĩrĩrie ũigue. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũgucĩrĩrio wagucĩrĩirio. Niĩ ona ti niĩ. By the way, nĩ Ngai wagwĩtire. Na nĩ wega ũnyite. Nĩ Ngai wagũthurire na agĩkwamũra. Agĩkũgucĩrĩria agĩkũrehe haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus.
ona riria wira uingihite utengerete ni wira ni uririkanaga hwaini ndi handu ndirihumukira ni ndiriingira mahoya ma hwaini na ndirigua kiugo gia kunjikira ngoro ino hinya. Ona ringi Saitani ni arehage matuhuhu ma meciria ndurenda kuingira titorenda, ukamenya wi mbara-ini cia kiroho na ukamenya wi mbara-ini cia riera-ini, ugatoria mbara iyo tondu ni kugucio waguciriirio nawe ukiguciririka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndukamake nĩ kũgutindaga ũgĩthekererwo. Nĩ njũĩ nĩ mũnyũrũragio, ti inyuĩ mbere ona Jeremia rĩrĩa ndĩrona ndindaga ngĩthekererwo nao andũ othe makangenerera. Ndukamake nĩ arĩa magũthekagĩrĩra na arĩa monaga ta wĩ mũritũ. Bwana asifiwe sana. Kiroto kiria Yusufu arotirie korokoro nikio kiamurutire korokoro. Ataũrĩire mũndũ akĩmwĩra we nĩ ũkũrekio, we nĩ ũkũragwo, na ũngĩgathiĩ ũkandirikana. Mũndũ ũcio katika ile hali ya kũruga mĩgate yake, mũthamaki akĩrota. Arota akiuga kũrĩa korokoro. Bwana asifiwe sana. O hau ũrĩ nĩho kũririkanĩrwo nĩ Ngai. Korokoro-inĩ ĩno ya kũnyũrũrio, nĩguo gũka mũndũ ũtarona kwĩrwo na gwitũ wĩra-inĩ kwĩ mũtumia ũhoyaga. Mbere ya mũthiĩte gwĩka ũndũ mũna kana mũthuri ũhoyaga, nĩtũgerere harĩ mũtumia ũcio tũhoere. Magĩũka kũhoya hinya wa Ngai ũrekererio moko-inĩ maku, mũndũ ũcio ahone. Kwĩ mũtumia nyonaga atindaga hau na Biblia, kwĩ mũthuri nyonaga atindaga hau na Biblia na Theophilus. Ona ũkeragwo ũrathikĩrĩria mũthuri ũrĩa, kotanoga nĩ gũthikĩrĩria mũthuri ũyũ, nĩ harĩ meragwo ũguo. Bwana asifiwe sana. Ndunoga nĩ kwĩrorera mũthuri ũyũ, ndunoga nĩ kwĩrorera mũtumia ũyũ. Makoiga na gwitũ wĩra-inĩ nĩ harĩ mũndũ kwĩroragĩra mũthuri wĩho, ũkũraga maitho akĩgũthũka. Take tũmũrie ũrĩa ndokai tondũ ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ, mũndũ e mũrwaru matwekaga atĩa? Nĩ kũhoerwo ahoyagĩrwo. Ngai ekĩre hinya wa kũhonania thĩinĩ wa moko-inĩ maku. Ngai egwaka thibitarĩ cia magegania mũno moko-inĩ manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai egwĩkĩra hinya mwerũ tondũ Ngai ũyũ kũgucĩrĩrĩirie nawe ũkagucĩrĩrĩka, ĩtĩkĩra akũhũthĩre. Bwana asifiwe sana. Kwĩ mũthuri wanjĩrire anyotaga piũ atĩ ageria kũnyua maĩ ndarahota, ageria kũnyua kĩndũ gĩa cukari ndarahota. No the time tũikara thĩ gũthoma kiugo, ona ndaririkanaga kũndũ ima mũnyotu. Yes, kwĩ hĩndĩ ya kũnyotorwo nĩ kiugo gĩkĩ, kwĩ hĩndĩ ya kũnyotorwo nĩ wega ũyũ wa Ngai, kwĩ hĩndĩ ya kũnyotorwo nĩ maĩ. No ihinda rĩrĩ reke tũnyotorwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ, ndũkaruganie na moko maya maku. Maya moko maku ti makũrugania, maya nĩ makũigĩrĩra arwaru mahone, no ti gwĩka maũndũ ma wana. Rũrĩmĩ rwaku rũtigithũkanie na mĩario ĩtarĩ kĩguni. Reke rwarie maũndũ magima ma kũgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tiga gũtinda na meciria mathũku, meciria mathũku thaa ciothe. Koragwo na meciria matheru ma gũtungata Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana. Nĩtũiguanĩra ari na ithe witũ. Tũkwamba gũkinya hau kamũra-inĩ ka mũgwanja. Ngai witũ etĩkĩria na athana nĩtũkuonana hwaĩ-inĩ. Ngai witũ etĩkĩria na athana nĩtũkuonana hwaĩ-inĩ.
ngũmũtiga moko-inĩ ma Reverend Lecho Wangari wa Kuria na Gĩthirĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, oke nake atũtwarithie tũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Bye bye, God bless you. Inya umirerie ngoro uiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa Gaturume ngoro ĩtegwĩtigĩra ndora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa Gaturume ngoro ĩtegwĩtigĩra. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
nĩ akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu, nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo. Arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-nĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima-rĩ na mĩrũthi akĩmĩhota, rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũrangwo mwĩrĩ mbari ikiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ.